Mundu gwetwo Regina ambĩrĩria nacio mũringĩra ikaro kega ugai arathimwo tũngĩkũra na ngieyo aini aitũ tũngĩkũra na ngieyo Ngai witũ no atuĩke wega mũno na Ngai witũ no amũrathime ndĩrenda wandu no ũrehe kanyamũ karĩa gwĩkĩra mbia tondũ ndingĩtinda ngĩhatĩra haha no hiũhe mũtikĩmũhũrĩre ikaro kega Regina ni no nguohore no njage gũthumbũra nguohore wambe mũgũthũkie mũrwaru thibitarĩ tũratũma namba inĩ ĩrĩkũ kana gũtathomera namba ĩyo ndĩmĩkĩre mũtwe aha 0706 549 222 haya na ndio gũkũ tondũ waya 0706 ukaina gũkũ arĩguo ukaina gũkũ aini ukaina gũkũ nĩgetha mũndũ anengera gacoko ũguo ukaina gũkũ twĩhatĩrĩria gũkũ biũ kabona maingĩra hau thutha bata nĩ mũtigathike ndo ya kamera ukaina gũkũ wega biũ nĩgetha hũthĩre handũ haha wega tũraikara ũrĩa kũhana no Ngai nĩ mũnene nginya hau thutha no mũcoke na hau 0706 nginya na hau thutha no mũcoke 549 0706 549 222 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũgwĩkĩra nenda mũcoke ũũ mũtikamake nenda nginya andũ a kamera makamuona wega oguo mũkoneka ĩna nginya kamera-inĩ tondũ andũ aya maratuona no tũinagĩra na no matuĩkaga kĩrathimo gitũ nenda tũcoke ũũ nenda tũcoke mũtikamake gũkũ nĩ kũnene mũno ningĩ nĩ wamũrania kau ithano ciuma hau ciĩho kana nĩ mũrathima kajane kana ciĩho ima ciĩho haya gatikiuma gatarũrwo tondũ hima kanyamũ kangĩ kangĩarehwo no sawa igetha ikange tondũ ikũihũra haha very good ndenda ndũgame haha ndenda kwamba mũndũ wothe wĩna cash ũnengere ũgĩthiaga ũguo ũtige na andũ a thimũ mũndũ wothe wĩna cash haya namba rĩngĩ 0706 549 222 mũndũ wothe wĩna cash nĩ arehe 0706 549 222 na tũkĩte ha gwethera kairĩtu gaka kĩrathimo namba nĩyo mũndũ wothe wĩna cash wanengera ciringi ngiri ĩmwe Ngai arathimwo ciringi 500 na mũndũ akanjĩra rĩtwa kũgweta rĩtwa nĩ wega mũno Florence ciringi 300 thank you mũno Elizabeth Kiama na ciringi 500 Joyce Wagana ciringi ngiri ĩmwe Jogona Josephat shilingi 500 asante Kalen Gonjiri 200 Modogo yeto Manigoros wene ndoa yaku ndiko ndako ya ndo thimu ndamba ko yaku tondu nyo tukusendine na nitoroka crusade waigane ha haria mwingi house stage na nitoroka crusade yo oro rĩu twarikia haha we thina ndukarũgame gũkũ shilingi ngiri Manigoros Nancy kuma kũrĩa Rũnyete shilingi 500 Beatrice Joki shilingi 500 kweli thina nĩ umagwo Jabi Kawa ya shilingi 500 Nancy Blessing shilingi 500 mũndũ wothe wĩna cash Kĩrago Mwangi shilingi 700 Grace Nyoike 500 Shiko Paul shilingi 500 na mũgagĩkinyia ngiri igĩrĩ andũ a Ngai tondũ wa rĩrĩ gĩtikahana gĩtatĩ Leto Wandeto shilingi ngiri ng'ima asanti na ndũkanagene wewe na ndũkanagene ndũkamake ĩrĩgana rĩngĩ karanga Leto ndo Alice Waseke waigire tũtikaiyage ũcio no atuĩke kĩrathimo rũciũ na nĩ atuĩka kĩrathimo Grace Maina shilingi 500 Grace Cash shilingi 400 asante sana Maathai Mokorino ngiri ng'ima mũndũ wothe wĩna cash nĩ ndĩrenda watoro wa matha mũtungatĩri twendete ngiri ng'ima Steven shilingi 500 atene entertainment shilingi ngiri ng'ima asante sana Patrick G shilingi ngiri ng'ima thank you K2
Bitu Wangale shilingi girigire mwathani akurathime. Kawela Rena shilingi 500 no ciolaria waiga igongona rithuke wewe no uyu niki tuhorere and blessed shilingi 500. Asante huyu mama tu Wanjiru Monica Wanjiru shilingi 5,000. Asante sana. Si Suwa JN shilingi 200. Thank you. Mwini wothe utokete hathi kwihia. Mwini wothe utari haha tari Jesu wa bindani. We haria thutha kagema. Hau thutha kuhorerwo. Mwini wothe utari haha ni kwihia ehitie. Beatrice kana wewe ukaha sponsor BT. Ama tukuja pale kwa sponsors. Unajua siku hizi wewe ndio tunakutambua. Haya. Aliye na cash shilingi 1,000 jina. Dina nitaletwa ni kimwe. Au Nesh Kenya. Sawa. Leo thimo kile gato magwire to ni ngorora. Ni ngorora no ndirarora balance. Ni sawa. Leheka wiki. Ni cash. Kama ngoya cash weta watia. John Kero kumanero giringima. Asante sana. Karwege. Oyo tabo Karwege shilingi 1,000. Oyo nake tabo Nancy Shida. Shida bwele. Nancy sio bidaro, Nancy bidaro. Shida bwele sorry. Yule Nancy bidaro ndaka ikonduma. Shilingi 1,000. Asante shi. Bitu wa Maila yuko kaide ya sponsor ni ala igogo 1,500. Asante sana. Sani Bishop shilingi 500. Asante. Mukale kandorewe gafio na mutikamake togo kale nieka shilingi 150 cia kirathimo. Ugai arathimo. Selfie shilingi 1,000. Na mukaiga mundu arathimo gukagira ugai arathimo. Jen Nash shilingi 400. Onenya jago yani kiundu kia magi nditigoi 400. Asante Jen ya kurathime. Magi shilingi 500 ya kurathime. Los Mosh shilingi 1,000 ya kurathime. Wana kana galia. We wana kana galia. Na wale ino nemehia mau. Jacinta Muregi kana Muregi shilingi 2,000. Asante sana Jacinta, tunakupenda. Manze Kigodho shilingi 200. Thank you. Haya mwerigire nginya ndo kamera makarora no kaingira mukuria ndukono mwerigire mweri utoreta wa mugwanja tuna igongona ria muiretu wetagwo Pesh na ri haha Zimmerman kanitha-ini wa Pastor Patrick na tokamuthie kumunyitirira na ni ahera shilingi 500. Ugai arathimwo ende muriga kaba kweka undu wa magire tiguo ruha ingetagatete ngiri 10 nyingi no ini tutikaga uguo aini turia kirathimo shilingi 1,000. Neema Grace Joki shilingi 1,000. Asante. Wagoi Jordan Beatles Kebando shilingi 1,000 kuma kwa Jordan. Ugai arathimwo. Sabina Murege shilingi 1,000. Asante sana. Watale tole fata. Genshasha. Nidaangalia ni sawa, nimejaribu. Shilingi 200. Asante. Kuma mwesabige keno shilingi 1,000 na 500. Na mutiraiga marathimo ugai marathimo. Stella Geshohi shilingi 1,000 na 500. Asante sana. Galo ya Washiro shilingi 100 ria ma. Ugai arathimo. Ugai arathimo. Tiriza Morage. Etgo.
Tiriza Morage, shilingi 200. Ugai arathimo. John Praise, shilingi 1,000 na cia kuruta 30 na noti. Ugai arathimo. Na ketagwo Josephat Masharia no kireta na muno guku shilingi 1,000. Ugai arathimo. France Glaze shilingi 1,000. Akekara na wega. Ende mane ya ne afiu. Ni ugo. Goge wairo go. Ado apatama. Shilingi 500. Asante. Evangelist kawake leo diete. Shilingi 200 kuma kwa evangelist. Ailia mara igira kina masila okaimokete haha. Okaimokete haha. Okaimokete haha. Ailia sio ni ailimekete wega na nini akiradi. Oi ailia tumorotora muno. Takia hau. Nancy double M. Shilingi 1,000 agatigaria igemwe na 500. Ego kehiraga. Ona akatagwo Steve Moss. Ona korwo ndira tiko inaraina. Raici. Rora hane kamera iria. Rora andu aya. Uyu o muthenya wa Thursday akorwo agitũrehera kigoco. Thursday getagwo kigoco Thursday na getagwo Jaine cia Ngai kana Jaine ciake. Na nĩ aheana shilingi 500 na Facebook etaga Steve Moss. Nĩ ũcio. Asante. Kimwitu shilingi 1,000 umuthi hakikisha na waini ni sawa sawa bena ruboro bakamuno rurindi rero yani Titus Masharia shilingi 500. Asante Mr. James Walu aya walu sorry kongijetia hapa ogerara shilingi 500. Ugai no warura, ugai warura. Nego hetetie. Elis Koge Wanchiko aterekare kile. Oh, ni aro boyo. Na ni atohe shilingi 400. Aine tore boreta ko ni aro boyo. Ugai arathimo. Oyo nakatagwo wa Jugis TV. Na alira rwimbo rwakamura rwitagwo kigongona. Atenegwe ruta igongona uyu. Oh, ni ruta igongona. Na nĩ arehe 1,000 gwatiriza ugai arathimo na toinaga nake kũrĩa Kigoco Monday na nĩ mwanake wa bata mwanake wa kirathimo letagwo Ruth Singer sawa sawa kamenya nĩ hoi mata wa ibada kumweta wega uka understand shilingi 200 gweka ile tukau kahurira iyo wega letwa Glaze W Mwangi Moai shilingi 200. Asante. Ni sawa sawa. Ogo murona ndenda ndiare haha. Niwe wathondeka kairetu gaitu. Ogo kahana, tempuria kahana. Trizaro gamba tukone. Mundu eka wega tonda narihia. Ona ruta 500. Na reke njimwire ni aruta wira munene kuthondeka mwiritu uyu gwa tutikumenyaga ni ndaikanja tigetiriza ona ngothiaga njagaga rike maigire tirizo ne joy mwire ne je muthuri omenyaga nwe wonire uyu akoragwo ku reke tu muheaga ithanio na kuhana oro uguo tono ahere kana bagathimo. Praise God again. Hamari to mapatita gota bibidan kusemanagia kore kwa Gitima TV every Thursday ngoragwo na show ya muhwa wa ndagitari every Thursday kuma thinacara ya hwaine nginyagia thaa 1 na riria itakire TV ni ngoragwo ngithondeka na ama makeup artist na nderutira ndakiuga twiza muthenya wa umuthi agituika wa gukigema na gukiho. Yes. Asante na iguru ria uguo na kuhena baadaye ni andenya ringi hota kuhingisha na kuria una ini undu weno igi atriza na iguru ria uguo ni aheana shilingi 500 ugai arathimo tucemanagia nake kuria kwa Gitima TV ngai wa mwe guturia muno tani ni tukwendete o nake tagwo matha wa mau tomoko shilingi 1,000 na cia kuruta muhurire ikaro wikega
oyo kwaragia haha mbere o ne brother yake o ne oretwo Joseph Bidan uri rokena rwimbo ruritu ruratonya mundu ngoro kinya na mahindi ni egutwinira rwimbo ru ciringi 1,500 ugai arathimo oyo atagwo Kairu onokora wini etaga SK Justus K na ni ahena ciringi 500 aiko we mwini na ndurugamite haha na ndukite haha ndoreta kwehera haria aini othe uria tokite haha rogona haria kagotho Jefferson ukaimukite haha ukagukita haha Jefferson Masiku ui kaire tukaitu ni ukire tata wani njire ni uroka na no tire hana no ane ana rwimbo na sawa ciringi 1,500 iyo ni wega mama gutete Vero Wanyeke kaire tukega muno gakirathimo ciringi 1,500 ugai arathimo ene mori cigana igongona ape itu seria jido lake tereyete sai oh sorry Etwano blessed magi kala kwa mwana ulikana ha muno todo ni ulikana kugira eko da kuruta 800 atoma na bawo lune 500 si alifasole tone ndona ni alifasi dia sioka tolikana kumutia 5 mau ni sawa nigene jo yule muhoke ku ona datara me manana ni sawa ona kano twetaga Zak Kiheo shiringi 500 asante sana Zak sawa Beatles shiringi 500 okay tadikiri ya mwega yuache roge wewe no siwane kana hapo totiende mwega yuache roge mwindi witu tutete no ria maita maingi tuko tucuthireirie tamenya mane atoma ciringi 5,000 ugali marathimo muhurire iruhiru wega na igano waroka na sponsors makirugama tondu he handu hangi kurugama mutikiugia giukanga na ihenya Eli umechuma silete kwa simu no niwele elimu yote inetu no hiyo he jina Debis Duch tiri tu mono nare kanaweza ana baya eta mo Debis Duch sawa magana meri mena weto ugali arathimo muthenya wa Sunday eno eroka etugo Sunday eno eroka eno yukite ndio ame akara kwa murania gutangatha wega igongona ria mundu gwitwo Jefferson